cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwakoma, kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ gwakoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire tagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
ngoro aenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ĩngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Marĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ nake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ tũmwo watho cia matũũrire ngoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia
bade anaida siale niobide Adamu na kibawa elima lelanagie Raina Jesu naro matura gamedanite Ayo irone warama gutiyo sabagio lioki Mwaki ayure jamba Jesu murako utaka otako ikoronedo ayaka nyumba yothe kirika niamikirire murako ri hinya ayure jamba Jesu murako utaka otako ikoronedo Ayure jamba Jesu murako utaka otako ikoronedo Ikoro ciathe cietagwo iaki na muthamaki Jesu ndagacioya Ayure jamba Jesu murako utaka otako ikoronedo Ayure jamba Jesu murako utaka otako ikoronedo Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro Ayure jamba Jesu murako utaka otako ikoronedo Ayure jamba Jesu murako utaka otako ikoronedo Wendani na thana ũhoreri ciarathimirwo Jesu nĩ ithe witũ Ayure jamba Jesu murako utaka otako ikoronedo Ayure jamba Jesu murako utaka otako ikoronedo Ayure jamba Jesu murako utaka otako ikoronedo
waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Umai narua na ihenya, mũtike hũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arata aku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna hinya wa Ngai. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Wega no ũtugi wa Ngai witũ ũroikara hamwe nawe ũrĩ o harĩa ũrĩ, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na ndĩ haha thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũgĩtungata Ngai niĩ hamwe nawe,
nigetha turongorie kiugo kia uria watwitire, kiugo kia Ngai uria tuthurite, na kiugo kia Ngai uria utuhete hinya no hoti. Ngai witu amurathime inyuothe o haria mundu ari. Ngai witu amurathime na amuonie maundu mega mohoti. Wikendi yaku irahanaga atia, my sister, my brother? Iraikarite atia? Ni yakwa irari na thayo muingi muno wa Mwathani, na Ngai witu ni mutugi. Wi karibu sana utungata-ini uyu wa Mwathani, aria turanyitanira nao mari bururi-ini uyu witu wa Kenya, bururi twendete muno, na aria turanyitanira nao mari thiini wa mabururi ma nanja, mabururi matiganite. Ngai witu amutoranirie, na Ngai witu amwike wega, na Ngai amurathime maundu-ini mothe. Mwathani arogocwo. Umuthi ni muthenya wa Jumatatu, na twi mahoya-ini ma hwaini tutinahota gukorwo turi na mahoya ma rucini, na rekei twambe tuhoe nigetha tuthie na mbere. Ni ngumutariria maundu maria makiriho, na ni maundu mega, ni maundu me kiguni, ni maundu moriithi no tungata wa Ngai. Rekei tuhoe. Ni twagutugiria muno we Ngai wa iguru, we muriithi mwega, we muthamaki wa thamaki. Thamakira ngoro citu na meciria maitu ni tondu ni uri hinya. Thamakira miri ino itu wamurite no kamitheria no kamitua hekalu yaku. We Ngai witu na we niwe gikeno gitu. Meciria maitu Ngai kigongona kia mamegwicirio kiugo giaku. Ngoro citu ciguthugunda maundu mega moimanite na kuriwe. We wi Ngai maundu-ini mothe, ni uri hinya no hoti na wi mwihokeku. Ni uri hinya no hoti na ni uri utorania muingi. Ritwa riaku rirotugira. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi, aya tugomanite kigongona-ini giki hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Ngai witu ni aritha ona ni uri hoti. Ngai witu ni uri utorania munene. Ritwa riaku rirotugira. Na tondu wa wihokeku waku Ngai, itikira gukorwo wi Ngai witu, itikira gukorwo uri hinya witu, itikira gukorwo wi mwihoko witu. Gikeno gitu niwe, ni tondu niwe tuthurite, tugatua matua ma kuinamirira Ngai uyu utacenjagia, Ngai uyu utagarurukaga. Wi Ngai hamwe na ithuĩ. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, aya uthurite no kamura mahinda ma marigiririo. Aya Ngai kigongona kia mawioire nigetha wigocithie nao. Jehova Ngai toria turaga muoyo, wi Ngai maundu-ini mothe, wi Ngai hinya witu na wi Ngai gikeno gitu. Twi moko-ini maku tumenyete we niwe thayu witu na niwe mwihoko witu. Nitumenyete ati we niwe Ngai uria twendete na Ngai uria twaragia uhoro wake. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ni thengio muthamaki wa thamaki. Tukiambiriria utungata uyu twi moko-ini maku, Jesu turithia riwe no tumenyerere. Tutigithukanie biu na aria metuaga ariu na ari a ithe witu na tio. Tutigithukanie biu na aria Ngai kigongona kiama mari uru na wira waku, aria mari jambanio na wira waku, aria mari aguthukia wira waku. Tutigithukanie nao Mwathani. Nirio riturite riri ihoya ritu na nitukenaga ni tondu wa maundu maria thiaga ukiguragia na maundu maria thiaga ukionanagia. Ni waragia iroto-ini ona cioneki-ini. We wi Ngai. Twi moko-ini maku muthamaki wa thamaki. Twi moko-ini maku we muriithi mwega. Jesu kigongona githeru, we mwagiriru maundu-ini mothe. We mwagiriru ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. We mwagiriru Ngai kigongona kiama. Nitwagucokeria ngatho ni gutuhe kiambiriria kiega kia mahoya ma hwaini. Ni thengio Jesu nitwakwenyihiria muno. Itikira gutwarana hamwe na ithuĩ kiumia giki, Jehova ni tondu ni uri uhoti. Itikira gutwarana hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe, ona mutire-ini waku uria Ngai kigongona kiama wa wira ni tugegetie na ni tumakitie muno. Nitwakwenyihiria muno Jesu kigongona githeru. Twi wira wa moko maku
turubirire no tuhotanire. Tukiambiriria utungata uyu mwathani Ngai kigongona kia matu-ini, reke twambiririe ti thiini waku, twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ na we nĩwe thayũ witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũgahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno, Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Reke Ngai witu atuikarie. Mwathani itikira guikara hamwe na ithuĩ. Reke hinya waku utwarane hamwe na ithuĩ. Ngai itikira guikara hamwe na ithuĩ nĩ tondũ twĩ ciana ciaku. Ithuĩ ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Ririkana nĩ ithuĩ andũ a wĩra wa moko maku, nĩ ithuĩ ũthurĩte na ũkamũra. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amũrathime muno muno na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa wĩra ũyũ mwega Ngai witu atuhete na Ngai witu atwĩhokeire. Na nĩngenete nĩ inyuĩ na nĩnjũĩ Ngai witu nĩ ekũmũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega. O harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. O harĩa ũrĩ ũigue wĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Na nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũthomete wega. Mwathani arogocwo muno. Itanathiĩ muno tondũ nĩnjũĩ nĩ ngũriganĩrwo. Mũthenya wa Sunday tũgathoma kũrĩa itũũra rĩa Njatha-inĩ, nĩguo tũgakorwo na hema-inĩ ya gĩtũngano, tũgathoma Njatha-inĩ. Na tondũ no twage ihinda rĩngĩ rĩa kwaria ũndũ ũyũ tũraria, nĩ tondũ kiumia gĩkĩ kwĩna maũndũ tũtengeranĩtie namo na no nginya mothe tũtigĩrĩre nĩ mahinga. Nĩ njũĩ nĩ mũkũnyita ũguo na nĩ njũĩ tũgathoma Njatha-inĩ mũthenya wa Sunday hema-inĩ ya gĩtũngano. Njatha-inĩ woete ngari kuma Nairobi ũkue cia Gĩthũrai 44 umĩre stage ya handũ hetagwo ha Maguta. Hau nĩ ũgũkora bodaboda umere makũrehe Njatha-inĩ Theophilus Church kana Ngomongo. Nĩ njũĩ ti handũ he iriga na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ moĩ. No ngĩona nĩ ũkũra no wĩre mũndũ wa bikibiki agũtongorie nĩgetha atigĩrĩre nĩ akũrehe Njatha-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ũngĩ, rũciũ tũtigũkorwo twĩ kuo rũcinĩ, niĩ na Reverend na Pastor Monica. Ona ũmũthĩ tũtima Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ kũhotanĩra arĩa maceranĩirwo nake. Nĩ tũrĩ na wĩra ũrĩa tũrutaga ta kĩgongona. Nĩ kũrĩ na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũteithagia kũruta. Nĩ kũrĩ na support ĩrĩa Ngai witũ atũteithagia gũsupport. Na andũ arĩa othe manakorwo na ũndũ online nĩ moĩ tũtinogagia kanitha wa Ngai. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩ na hinya ũrĩa Ngai akĩhete. Nĩ tumaga haha tũgathiĩ Naivasha kwa Real Timothy, tũgathiĩ tũkanyitanĩra nao. Nĩ tumaga tũgathiĩ Othaya, tũthiĩte kũndũ kũingĩ. Ũguo rĩ, githĩ tũgĩciragwo wa mwega ta wa mũũru? Kũndũ o guothe kũrĩ ũrĩa twĩkaga na wĩra ũcio nĩ tũrutaga. Na nĩ kanitha ũrũgamagĩrĩra Theophilus Church. Ũguo rĩ, tũtiendaga gũtinda tũkĩnogia andũ tondũ haha nĩ harĩ ũkora wĩingĩraga na tũtiendaga. Nĩ twendaga gũthiĩ straight. Nĩ kanitha woka na kanitha woka ũũ sawa sawa. Nĩ tondũ andũ angĩ nĩ mahenanagia, angĩ nĩ maragia maũndũ matiganĩte. Tũgĩgakinya hau no kũrĩ handũ tũbundithĩtio nĩ andũ. Na wĩtigĩre arĩa metuaga arĩ na arĩ a ithe witũ na tio. Ti andũ othe me haha mendete Ngai. Angĩ me haha nĩ tondũ mendete indo cia thĩ. Angĩ me haha nĩ getha mamenyeke. Angĩ me haha nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. No mũndũ wĩ haha na mwĩto wa Ngai nĩ athikagĩrĩria mũgambo ũrĩa wĩho na ũrĩa ũrauma kĩgongona-inĩ na akaũrũmĩrĩra. So ũguo nĩ njũĩ nĩ tũkwĩharĩirie gũthiĩ na Reverend. Na rĩrĩa igire ndarĩ kuo, tuona rĩu to tũgũthiĩ gwake nĩ tũtiũĩ mũciĩ. Ihinda no rĩgũkinyana no tũgũthiĩ gwake. Tũtigũcenjia no tũgũthiĩ. Wona twaguthũka harĩa tũraguthũka na twacoka no tũgũthiĩ. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Tũtitiganagĩria andũ aitũ na kũrĩa tũngĩona tũtigũkinya nĩ tũrĩ na andũ aingĩ tũgĩtũmaga na andũ acio nĩ marutaga wĩra mwega. Andũ arĩa ehokeku na andũ rona kĩndũ kĩega ta kwĩhokeka na mbeca. Ariũ na arĩ ithe witũ, mbeca nĩcio itũmaga andũ mahũe wĩra-inĩ wa Ngai. Ti andũ aingĩ haha ehokeku na mbia. Andũ aingĩ nĩ ehokeku na kũingĩra woro-inĩ na kwaria na kuga na gwĩka
no ti ahokeku na mbeca ti mundu nginengera ngiri ati twara muciĩ ũcio ngiri ĩno ikinye ngiri ni kugia maundu ni egũkũria cia kũruta so ũguo rĩ nikio gĩtũmaga tuone twĩta kĩgongona tũgũtũma mũtungatĩri ũrĩa wĩkuo nigetha na tũtitindaga tũkiuga nĩ tũrathiĩ ona kwarire Timothy ndioigire nĩ ndĩrathiĩ kwa Margaret ndioigire nĩ ndĩrathiĩ hange na haha gĩthũngũri tũtiugire nĩ tũrathiĩ tũtitindaga tũkiuga nĩ tũrathiĩ tũtitangathaga nĩ tondũ ti show off wĩho tondũ maandĩko nĩ magĩtĩkĩrĩtie kũrĩra hamwe na arĩa mararĩra na Ngai witũ akĩrathime Ruth Kimani arĩ o harĩa arĩ na mũririkane na amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe ũguo nĩ tũkoragwo tũkĩnyitanĩra na andũ aitũ na nĩ tũkoragwo tũkĩnyitĩrĩra ngoro ici tondũ tũtinengeretwo nĩ Ngai inyuĩ hatarĩ na gĩtũmi Ngai atũnengerete inyuĩ hena gĩtũmi na rĩrĩa ũrarĩra ririkana nĩ ndĩrarĩra rĩrĩa ũracaya ririkana nĩ ndĩracaya ũgĩthiĩ kũgũra kabuku ga kwandĩka arata aku Saitani nĩ agũrithagia arata aku kabuku onake akoiga niĩ nĩ nguhĩrĩirie Ruth Kimani mũno nĩ niĩ ndĩroya mbeca ciake nĩ ũguo nĩguo gũtũrĩte Ngai arotũteithia ariũ na ithe witũ tũhonoke nginya muonere-inĩ wa maũndũ ona nginya mũnganĩri-inĩ wa mbeca andũ mahonoke ona nginya ũkoroku-inĩ wa indo cia thĩ andũ mahonoke tondũ indo icio na wacikorokera citirĩ kũndũ igũgũtwara nĩ kũrengarenga ũkũrengarenga matukũ maku na ndwĩthie mũno Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ nĩ tũrarĩ na thabarĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Samuel nĩ mwaririkana tũrarigĩrĩirie online na mũndũ ũgwĩtwo Samuel na tũgĩgĩthiĩ na ũhoro ũcio ũgĩthira nake nĩ mamu wao wahurũkĩte Samuel Gĩtaũ na mũtikorie kũrĩa arĩ nĩ njũĩ kũrĩa arĩ na harĩa arĩ nĩ njũĩ safe tondũ nĩ njũĩ rũgano rwake ũrĩa rũkĩhana Ngai witũ amũrathime mũno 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 ũguo rĩ gũtirĩ mũndũ tũtiganagĩria na gũtirĩ mũndũ tũtanyitagĩrĩra na ndoiga atĩrĩrĩ ona nĩ wega kwĩ Ngai tũtĩrire gũthiĩ na twatĩra gũthiĩ kũrĩa tũgũthiaga nĩgetha njoke ndĩmũhe ũhoro ũcio ndĩramũhe na tũtiroigĩte nĩ tũgũtinda tũkiuga tondũ tungata ũrĩa tũrathiĩ nĩ mũritũ nĩ tũkaria twacoka mwathani arogocwo na nĩkĩo ndĩroigĩte Gĩthũrai 44 no tũkorwo tũtarĩ kuo no nĩ tũkaria twacoka thikũ iria Ngai atwĩtĩkĩrĩtie tumagare nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe na ndirathiĩ nyiki tũrathiĩ na Reverend Rachel na tũthiĩ na Pastor Monica na nĩ tũĩ twathiĩ kũhanda nĩ ihinda rĩa kũhanda rĩruo na rĩ magerio maingĩ ihinda rĩa kũhanda rĩ mĩario mĩingĩ rĩ mĩnoga mĩingĩ no tũtimakaga kĩrĩa twĩkaga nĩ gũthaitha Ngai atũhe gwĩtĩkĩrĩka mahanda-inĩ maya tondũ hĩndĩ ya kũgetha no ĩgũkinya mwathani arogocwo hĩndĩ ya kũhanda no ĩgũkinya hĩndĩ ya kũgetha no ĩrĩkinya no hĩndĩ ya kũhanda ĩruo tondũ handaga wĩ wiki no atua kũgetha maitho maingĩ nĩ monaga na makambĩrĩria gũkũbangĩra budget no ĩyo ti icio nĩ tũhande mbeũ njega mbeũ ĩna hinya wa Ngai mbeũ ĩkũmera wĩra-inĩ wa Ngai na mbeũ ĩkũhotana wĩra-inĩ wa Ngai nĩ ngatho mũno nĩ tondũ arĩa manyitanĩra na ithuĩ kũhe mwarĩ wa ithe witũ Ruth Kimani ripoti pole na nĩ mũndũ active andehagĩra iria nginya gũkũ nyũmba karia kaingĩ nyuaga rĩ gakoragwo gagakuma kwĩ Ruth Kimani na tũnyeni twa kienyeji o mũndũ nĩ arĩ kĩo gĩake o mũndũ nĩ arĩ wega wake o mũndũ nĩ arĩ ũtana wake o mũndũ nĩ arĩ ũtugi wake arehaga iria na ihũyũ tondũ nĩ mũrĩmi woma karehe nyeni nyingĩ na kĩondo we ũngĩkora gũkũ ngĩrĩa managu ngĩthucũnaga ciara tondũ ndĩ wa gakimarĩ Ngai witũ ndakĩrĩ o mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha nĩ ndakena nĩ tondũ wanyu tacokeia harĩa twambĩrĩirie harĩa Jose nĩgetha tuone harĩa riboti ĩno yambĩrĩria nĩgetha thome message cigana ũna tũingĩre ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai atwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ Bwana asifiwe tacoka thĩ biũ ambata ngadakwĩrwo coke thĩ biũ anga wanyita kĩrĩa coka thĩ rĩngĩ ndona nĩ nyingĩ andũ nĩ aingĩ arĩa makũhete pole Ruth Kimani nĩ ndĩrona Mĩrĩro B
tuna Peter Kimani, Benedita Ndegwa, nĩ ndona inyuothe mwĩkuo andũ a Ngai, na nĩ twanyitanĩra hamwe na inyuĩ, na nĩ wega kũrĩra na arĩa mararĩra tondũ nĩguo kiugo kĩroiga, na nĩ wega gũcakaya na arĩa maracakaya. Na rekei ndĩmwĩre, rĩrĩa ngoro ĩtigĩtwo nĩ mũciari, rĩrĩa ngoro ĩtigĩtwo nĩ mwana, rĩrĩa ngoro ĩtigĩtwo nĩ mũthuri kana mũtumia, tirio ihinda rĩaku gũcelebrate wĩ mũhonoki, kũmenya ũrĩa ũgwĩtongia na igongona rĩu rĩa mathiko. Nĩ ndanona kũndũ kũingĩ kũbacanĩtio nĩ tondũ wa andũ kwĩhokera andũ indo moko-inĩ mao, magakorwo tiehokeku. Ona mweri ti mũthiru gũtarĩ kũndũ kũrabacanire, nĩ tondũ wa turecara. Menyererai maturecara marĩa mũheaga wĩra na arĩa mũkoragwo mwĩhokete mamũnganĩrie mbeca. Nĩ ndonire kũndũ kũrabacana, ona magongona maingĩ ma ordination, ona magongona maingĩ matiganĩte nĩ ũkoraga nĩ mabacana nĩ tondũ wa gũkorwo andũ arĩa mehokerwo mbeca ti andũ wega, na ũgakoraga angĩ nĩ marageria gũthiĩ njĩra itarĩ tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte, na Ngai witũ arotũteithia mũno. Watua kũhonoka, honoka nginya mwĩcirĩrie waku, honoka nginya mwĩkĩre waku wa maũndũ, honoka nginya mwarĩrie waku, nĩgetha Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ũguo Ruth Kimani, timu ĩrĩa ũkoragwo nayo online yothe nĩ makũhete pole, na ithuĩ tũgagĩkũhe pole sana ta Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũnyitanĩire hamwe na ndungata ya Ngai Reverend Rachel wa Ngarĩ, tũgakũhe pole citũ na nyũmba yakwa yothe, na tũgagĩkwĩra Ngai akũririkane na agũtoranĩrie. Nĩ tũkwĩharĩirie gũka, wehoya waiga ndũrĩ kuo, tondũ ĩyo nĩyo riboti ĩrĩa tũnyitire kuma metha-inĩ ya pastor wa Gĩthũrai 44, waiga ndũgũkorwo kuo, na waiga wambie confirm, na wa confirm waiga ndũgũkorwo kuo. Na tondũ mũndũ maũndũ-inĩ ta maya nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ, tũtingĩtindĩrĩra na tũtingĩũria nĩkĩ na tũtingĩigua thĩna, hĩndĩ yakinya no tũkuonana. Niĩ na mũtumia wakwa twagĩtĩra kũrĩa tũgũkĩbangĩte gũgĩũka, twathiĩ handũ hangĩ, na twatĩra nginya thabarĩ-inĩ ĩrĩa tũgũthiaga, tondũ tũraiguĩte ngoro-inĩ citũ twathiĩ, tondũ kũrĩa kũngĩ nĩ tũthiaga arĩ na arĩ ithe witũ, kwahota kũũria atĩrĩrĩ, tondũ andũ aya nĩ aritũ, nĩkĩ gĩtũmire matinoka kwa Ruth Kimani? Na rĩu tũtigũkĩendaga ciũria icio. Nĩkĩ kĩratũma nĩ marathire gwa Samueli? Nĩkĩ kĩratũma nĩ marathire kwa Lili Timothy? Nĩkĩ kĩratũma nĩ marathire kwa ng'ani ũrĩa ũngĩ? Nĩkĩ kĩratũma? Bwana asifiwe sana. Rĩu tũkwenda gũthengia ciũria icio, tuona kaba tũ sacrifice rũgendo rwitũ ruma rũharĩrĩrie. Ona bagi itiohoranĩtio, kĩndũ kĩrĩa kĩmerotire no tũthwiti twĩho twa chocolate twagũthiĩ tũkĩmumunyaga, na tũu no tũgũkĩgũra tũngĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku, na maũndũ mothe nĩ njũĩ no megũgĩũka wega, na mũkĩruta wĩra ũcio, timu ĩrĩa tũgũtũma na timu ĩrĩa tũgũthura, Ngai witũ amũhotanĩre na mwĩke wega, na mũtigathiĩ gũcambithia rĩtwa rĩa Bishop Gĩthiri na Reverend Rachel wa Ngarĩ. Na tondũ twanamũtũma na mũgathiĩ mũkanyitĩrĩra, mũthiĩ mũnyitĩrĩre na wĩra ũcio ũtigĩrĩrwo na waruta ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno, na nĩ ndakena nĩ inyuĩ, nĩ tondũ woguo mwĩtĩkagĩra tũnyitanĩre na tũkorwo tũrĩ hamwe maũndũ-inĩ mothe. Ona nĩ no ngũmicaga gũthiĩ kũmenya kwa mũcirikai, rĩu mũndũ nĩ aikagia ritho, nĩgetha ũkarora rĩrĩ, ũrĩa ndĩmuonaga nĩguo akoragwo kona ĩna nĩma nĩguo, ũrĩa ndĩmũrutaga nĩguo ikaraga nĩguo good, ũkahũra mũhũri. Ndereirio bara nĩ Pastor Josephine. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Na arĩa othe matigĩtwo nĩ aciari ao, arĩa othe matigĩtwo nĩ ciana ciao, arĩa othe matigĩtwo nĩ athuri ao na atumia ao, na arĩa othe matigĩtwo nĩ cousins ciao, kũgerera harĩ mũthenya wa ũmũthĩ, harĩ ũmwe witũ ũtigĩtwo nĩ mũciari wake, nĩ baba wa Ruth Kimani, inyuothe nĩ twamũhe pole citũ, na Ngai witũ amũrathime mũno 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 na mwĩke wega. Thayũ ũrogĩa thĩinĩ wanyu, kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoria maũndũ-inĩ mothe, wega wa Ngai ũromũtongoria maũndũ-inĩ mothe, kiugo kĩa Ngai kĩrotwarana hamwe na inyuĩ, wega na ũtugi wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Gĩai na hinya
na mumĩrĩrie ngoro. Mwathani arogocwo mũno. Rwĩmbo rũrĩa ngwenda kũdedicate kana kũhũrĩra andũ acio othe matigĩtwo nĩ andũ kuma harĩ Ruth Kimani nĩ rwagĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro Jose Gateru, nĩgetha tũingĩre maandĩko-inĩ na nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai, rũkinyĩrĩre ngoro cia andũ aya, rũkinyĩrĩre ngoro cia bamĩrĩ, rũkinyĩrĩre o mũndũ harĩa arĩ, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga, matukũ nĩ makuhĩ mũno ma gũtũũra thĩ ĩno, matukũ nĩ manyinyi mũno ma gũikara thĩ ĩno, na gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtigwo nĩ mũciari wake, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtigwo nĩ baba wao, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtigwo nĩ mwana wake kana mũtumia wake kana mũthuri wake, no Ngai witũ nĩoĩ gĩtũmi. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, gĩai na hinya mũmĩrĩrie mũno, na mũiyũrwo nĩ wega no ũtugi wa Ngai. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nao wega, na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ nao wega. Ngai amũrathime, tondũ no mũririkanaga kũnyitĩrĩra andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no ndeto cia mũhuhu mũtigathikĩrĩrie ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thikagĩrĩriai mũgambo kuma metha-inĩ ya Reverend Rachel, kuma metha-inĩ ya Bishop John Githiri, tondũ tũnua nĩ tũingĩ twĩna mata na gũtirĩ ũndũ tũtangiuga. Tũnua nĩ tũingĩ twĩna mata na gũtirĩ kiugo tũtangĩaria, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, etagĩrĩrai riboti kuma metha-inĩ ya Bishop, kuma metha-inĩ ya Reverend Rachel, tondũ tũnua no tũingĩ, na ti ithuothe tũhonokete mĩario-inĩ, ti ithuothe tũrĩ ũũgĩ wa gũkũũrwo, na ti ithuothe tũrĩ roho wa gũkũũrana, na ti ithuothe tũrĩ roho wa gũkirĩrĩria, na ti ithuothe tũtarĩ na roho wa kwĩyenda. Nĩ kũrĩ andũ me roho wa kwĩyenda mũno, nĩ kũrĩ andũ me roho wa kwenda gũtũũgĩrio mũno, nĩ kũrĩ andũ me roho wa kwenda kwambarario mũno, no tũtirĩ hau. Lebo ĩyo nĩ tuoimire. Mwathani arogocwo. Lebo ya kũũria andũ moigire atĩa, andũ mamakire, hau nĩ tuoimire. Tũtingĩtũũra tũkimagĩrwo kĩmitũ ũhonokio-inĩ. Ũguo riboti o yothe mũraheo, etagĩrĩrai ĩkoima metha-inĩ ya Bishop, etagĩrĩrai ĩkoima metha-inĩ ya Reverend, na mũtikae kũhĩkaga ruo wĩ kũraihu. Niĩ ndĩ ground, njũrie ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Reverend nĩwe wĩ ground, njũrie ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Na reke ngwĩre, ithuĩ tũkĩnengerwo ũtungata ũyũ nĩ Ngai, atwĩrire tũtikagotherwo totia. Nĩguo gũka mũndũ mwonju meciria, mũndũ ũcio ndũkamũthinĩkanie. Nĩguo gũka mũndũ wĩna wonje wa ũkoroku, mũndũ ũcio ndũkamũthinĩkanie. Ũririkane kĩu nĩkĩo kĩrĩko gitũ, no ũcio nĩguo mwĩto, na nĩ mwĩto wĩruo, tondũ wonaga biũ biũ mũndũ nĩ arahotomia wĩra, mũndũ nĩ arathinĩkania wĩra, nĩ arahotomia, nĩ aracambia, nĩ arathũkia, nĩ areka atĩa, no nĩ wĩrĩtwo ndũkagũtherwo totia. Judas ihinda rĩake rĩa gũtigana na Jesu Kristo rĩakinyirio nĩ Mwathani. Ũguo rĩ, tiga gũthikĩrĩria ndeto kuma metha-inĩ ingĩ. Ĩno metha ya gũkũhe ũhoro, ĩno metha ĩrĩa ĩna watho, ĩno metha ĩrĩa ĩna ũigĩrĩrĩki wa gũkwĩra tũkũgerera njĩra ĩno na tũkũgerera njĩra ĩno. Na tondũ andũ aya no arĩa marĩ na Musa, tondũ kĩrĩndĩ gĩkĩ no kĩo kĩrĩa ĩtĩkĩra gwathĩka na wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria, nĩgetha ũteithĩke na niĩ ndeithĩke na mũndũ ũcio ũngĩ ateithĩke. No ndũgathikĩrĩrie mũndũ ũngĩ, na mũndũ ũragũthũkia ngoro, menyerera mũno ndagakorwo nĩ ũmwe wa arĩa tũhoyagĩra Ngai atũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ, na tio. Tũtirĩ na Reverend erĩ thĩinĩ wa Theophilus TV ona thĩinĩ wa Theophilus Church. Reverend witũ nĩ ũmwe, Rachel Wangari. Tũtirĩ na Bishop erĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV ona Theophilus Church. Bishop witũ nĩ ũmwe, na tũngĩingĩha mũno nĩ tũgũthorojania kanitha wa Ngai. Nawe ũngĩtuĩka wa gũthikĩrĩria o kĩrĩa wanengerwo kaigua, kĩrĩa wanengerwo kaigua, Ngai witũ arokũhe ũgĩ na akũhe ũmenyo, na ũmenye kwĩ hĩndĩ kinya tũkoiga kwa ground mambo ni tofauti, na nĩ ũkwĩmenyera maũndũ maingĩ. No hoe Ngai akũhe roho wa gũkũrana, no hoe Ngai akũhe roho wa gũkirĩrĩria, nĩgetha no hote gũtungata Ngai. Ndũkae kũmicirindwo nĩ mũndũ, ndũkae kũbuata mũndũ, rekei tũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mahũrĩirwo thimũ, makerwo ng'ano ici. Eterera ũhoro ume metha-inĩ ya Bishop, eterera ũhoro ume metha-inĩ ya Reverend,
nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũnetwo manto ihinda rĩrĩ na wanengerwo ona ithuĩ no tũgũgwathĩkĩra na tũkwĩnyihĩria mũno. Mwathani arogocwo. No ũririkane tũrigicĩirio nĩ andũ maretua ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, na angĩ me haha nigetha mahũnie nda ciao, angĩ me haha nigetha mathondeke ndũgũ na ũrata ũtiganĩte. No ithuĩ twĩ haha tũhunjie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtegũcenjia kana kĩgarũrũke, na tũticenjagia na tũtikũgarũrũka. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ, tiga kũhĩka ruo, tiga kũhiũha kwaria. Waigua ũhoro menyerera kũhiũha kwaria, tondũ ndũĩ gĩtũmi kĩaguo, ndũĩ gĩtũmi kĩa ũndũ ũyũ. Mwathani arogocwo. Na arĩa tũkuhanĩrĩirie bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa tũtũnganaga makanitha-inĩ maitũ, andũ nĩ matige gũthũkania meciria, andũ nĩ matige gwĩkĩrana meciria mathũku. Iganĩra mathia Ngai ũkĩririkanaga wĩtĩirwo muoyo nigetha ũgatũrania na Jesu Kristo, wĩtĩirwo muoyo nigetha ũgatũrania na mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na twĩ haha nĩ tondũ wa muoyo wa tene na tene. No wakorwo wĩ haha nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, ũira wa ma nĩ tũkũũranwo. Wakorwo wĩ haha tondũ ti muoyo ũramathia, nĩ ngumo ũramathia, nĩ igweta ũramathia, ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Have that in mind. Ithuĩ twĩ tũkĩmathia muoyo wa tene na tene. Indo cia kũrĩa Ngai nĩ atũhete, tũtigaine ho kũhenia mũndũ ũgwĩtwo nĩ mũndĩritũ na mĩrĩrũmbi na winikĩrĩa, atĩ tũmahenie nĩgetha matũhe irio cia rwĩga rũmwe. Rĩbu ũyũ nĩ tumĩte. Twĩ haha tũhunjie kiugo kĩa Ngai, twĩ haha twarĩrie ngoro ici nĩgetha kanitha ũyũ wa Mwathani ũthiĩ ũkĩongererekaga no kĩgĩaga na hinya. Mwathani arogocwo. Na kanitha nĩ ũgũthiĩ ũkĩongererekaga, mĩoyo nĩ ĩgũthiĩ ĩkĩhonokaga, athuri nĩ megũthiĩ makĩhonokaga, anake na airĩtu taguo. Na nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa mahonokete, na andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra nĩ andũ aingĩ mũno. Na ũndũ ũcio tũmakĩtie na ũgatwĩkĩra guoya mũno. Ona tarĩu ndagĩka-inĩ ĩno watũgĩcererwo, ndatiga Reverend akĩhoya na andũ marahonoka marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Dubai, nginya ũkaigua tha, ũkarigwo atĩrĩrĩ, Ngai ndũkanetĩkĩre roho agũtonye wa gũthũkia wĩra wa Ngai, ndũkanetĩkĩre. Nĩ airĩtu marahoerwo, angĩ mararĩra mĩaka ĩrorete gũthira, matirĩ mona wĩra na nĩ moimagarĩra mabũrũri ma nanja, angĩ nĩ maneanirwo nĩ agent makĩneanwo moko-inĩ moru. You see, andũ mena mathĩna maingĩ, na mũndũ ũcio rĩrĩa ona time ya kwĩrutũrũra harĩ we, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no nginya ũmũthikĩrĩrie, no nginya ũmũhoere, no nginya ũnyitĩrĩre ngoro ĩno. Na rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ, ngoro ĩyo kwaga kũmĩnyitĩrĩra tondũ ndĩrĩ wĩra, atĩ tondũ ndĩraruta tithe kana gĩcunjĩ gĩa 10, no nginya ũrute wĩra gatagatĩ-inĩ ka Mũguti Stephen ũrĩa ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 na Mũguti Stephen ũrĩa ũtarutaga. Tondũ ũyũ ũtarutaga nĩ wa Ngai, no ũyũ ũrutaga nĩ wa Ngai. We ndũĩ wĩhokeirwo kĩ? Ndũĩ wĩhokeirwo nĩkĩ? Ndũĩ wagĩte kwĩhokerwo nĩkĩ? Ihinda rĩaku rĩa kwĩhokerwo no rĩgũkinya. No ngoro ĩno ya mũtungatĩri kana ya mũrĩithi-rĩ, ĩhokeirwo ngoro ya mũndũ o wothe, mũndũ wĩna hinya na mũndũ ũtarĩ, mũndũ wĩna ũhoti na mũndũ ũtarĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arokũhe ũgĩ na ũmenyo ũgĩthikĩrĩria madoido ma andũ, ũgĩthikĩrĩria madoido matarĩ na kĩguni. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai, thikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, thikĩrĩria wĩhokeku wa Ngai, ũigue ũrĩa Ngai atariĩ. Mwathani arogocwo. Na tũtigũtiganĩria we, na tiga mathiko. Ona ũhiki waku wanjĩta George Kĩori ngoka ihenya, ngakinya tene koja na Joel Atamba nyambĩrĩrie kũhura itĩ. Bwana asifiwe sana. Wanjĩtĩra rũracio ũgĩthiĩ kũgũra Teresa, tondũ nĩ wega athuri arĩa mehaha mũririkane kũrĩkĩria atumia anyu na tikĩrĩa no tũgoka. Bwana asifiwe sana. Niĩ ona waga kũnjĩta-rĩ, niĩ no ngagwĩta. Nĩ waigua mĩrĩgĩtagia, ngagwĩta piũ ona waga kũnjĩta. Mwathani arogocwo. Tondũ twakĩmenyanire na twamenyithanire nĩ Mwathani, nĩ waigua Ellen Mũcene, wage kũnjĩta, niĩ no ngũgwĩta. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũrĩ arata Ngai, tũrĩ arata Mwathani, na tũnyitithanĩtio nĩ Ngai. Hena ũtungata mũritũ mũno twĩhokeirwo nĩ Ngai. No mathanwa-rĩ matiagaga kũgwa rũĩ, inegene-rĩ rĩtiagaga rũgendo-inĩ. No mũhoreria wa ndundu-rĩ nĩ mũndũ wa Ngai ũrĩa wĩhokeirwo manto ihinda-inĩ rĩu. Mwathani arogocwo. No nake Ciaragui aigua atĩ nĩ ekũnjĩta
nä anjä nä anjetereire kana å roiga nä wetereire ngwä tå kå garå rio haha nä tå gå ka kå u Kaciara Gwina å ngeithä rie må thuri å cio må no na Ngai amå rathime na må ike wega na må twaranä rie maå ndå-inä mothe gäai na thayå na må gä e na gä keno na må iyå rwo nä wega wa Ngai na må iyå rwo nä å tå thi wa Ngai na å ngä enda kå menya å horo wa må ndå å cio å rakå hå rä ra thimå tahå rä ra thimå å njå rie ng'ania rä å muonaga atä a ngå kå he å horo o nä å rona hanjikarä te haha ndirä ndå ngå kå hitha no nä gå kå ringana tå kinyanä tie ha kä roho Bwana asifiwe sana nä gå kå ringana wä rebo-inä rä kå roho-inä wa Ngai Bwana asifiwe sana na ithuä tå tirä må ndå tå gå thutå kania atä nä må ndå ritå oiga atä bishop å takä rä kä tie harä a nä å ndå wa reba nä matirä kä tie rekei ndä mwä re njä teire mä rä gä tagia rehe kä ondo mä rä gä tagia nä waigua å gå re kä ondo kä ega nyamä kwa njega ya kå kwa Biden tå gathiä na ciondo cia kå u kwa Biden tondå andå akwa Biden nä aingä Bwana tondå rä u nä Josephine Wanjira etagwo Biden na må ndå gwä two Agnes Kimani Biden yes tå thiä na ciondo icio na thini wa må niå twetereire ciondo cia kuma na kå u nä ngå mwä ra rä rä a må kwambä ria kå gå ra ciondo tondå nä å ru rä rä tarä nä å ru wä na arata Kenya gå thiä må tu å kuo na kä ondo gä a kuma Kenya ona ithuä tå gå thiä na ciondo cia maju Ngai tå nä mwä hokeku haleluya Bwana asifiwe sana rekei twä kä rä rwo rwä mbo gä a na hinya å mä rä rie ngoro Kaigera mutego-ini igate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo muthenya wa umuthi mundu angiura kana garuruke ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũthũrĩka muthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ
mwana muhendie yana inya umiririe ngoro uiyuritwo nira mutheru ubore wira wa gaturume ngoro etegwitigira. Hallelujah. Yana hinya umiririe ngoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. No nĩ ndona andũ nĩ manjogotha mũno. Andũ a Ngai tigai kũcogotha bishop wanyu tondũ rĩrĩ. Nĩ ndona ona Mĩrĩgĩtagia nĩ atũma message God child nĩ atũma message inbox-inĩ yakwa, Mĩrĩgĩtagia atũma inbox-inĩ yakwa. Na nĩ harĩ ũndũ to Jose atũma inbox-inĩ yakwa, Nyamasi tũma, Maina atũma inbox-inĩ yakwa, pole cia mũndũ gwĩtwo Ruth Kimani baba wao nĩ matũma Lendia, Ngai akũrathime mũno. Gerald, God bless you. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. No ndona mũndũ roria atĩrĩrĩ haha, mũthiaga mũtoigĩte nĩkĩ? Kwa Lil Timothy nĩ twamenyire nĩ wathire na ndũigĩte nĩ ũrathiĩ. Kũrĩa kũngĩ nĩ twatũmĩte Pastor Dan kũrĩa kwa Yolanda Jeru. Nĩ twathire kwa mũndũ gwĩtwo Margaret. Acio makoragwo marĩ acirika itũ, no ti kaingĩ magĩkaga atĩ tweyonire twĩ kũu. Na kũndũ kũngĩ tareke ngwĩre, no nĩ ndathekereirwo mũno mũno nĩ Pastor Dan. Kehũthĩra rĩtwa rĩu tondũ nĩrĩo twahũthĩrire. Twathi kwa Margaret Kirosh rĩ, nĩ tũtimũĩ. Nĩũramenya tũtimũĩ. Nĩona mbica yake ndekĩraga haha online. Nĩũramenya tũtimũĩ na nĩtwathiĩ thaya na nĩtwakinya na nĩ mathiko ma mũndũ ũtoĩ, no nĩ mũcirika waku online. No twarora andũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe Margaret Kirosh, ũyũ nĩwe. Pastor Dan akĩnjĩra ũguo nĩ ũmũĩ. Ngĩmwĩra ndimũĩ na ndirĩ ndamuona. No ndarora rĩ, ũyũ nĩwe na tũtikuma haha tũtamũgeithĩtie. Na nĩ kũrĩ kũndũ tũthiaga andũ makora. Onake atigĩtie hanini mũno gũtuĩkanĩria andũ-inĩ tondũ ũrarigwo atĩ ũyũ nĩ bishop ũrĩa nyonaga kana nĩ ũngĩ. No ũguo tũtingĩtinda tũkĩanĩrĩra na tũtingĩtinda tũkiuga ti kwenda. Ũtungata ũyũ nĩ mũritũ arĩ na arĩ ithe witũ. No ũtungata ũyũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũbataraga ũũgĩ wa Ngai. Ũguo tũkinyaga roho wa Ngai akaministra akanjĩra nĩ ũyũ. Tarĩu ũira wa marĩ ona kwa Lil Timothy na mũkĩrĩ nake rĩ, ndamenyire nĩ ũyũ. Na thiĩ angeithĩtie mũndũ direct tondũ nĩwe ũtũmire njũke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kĩrĩa ndĩrabatara nĩ roho wa Ngai andongorie. Mũcirika ũyũ wathiĩ kũnyitĩrĩra nĩ ũmũĩ? Aca. Nĩ ũkũmũmenya? Ĩĩ ndamuona no ndĩmũmenya. Na gũtirĩ mũndũ ũndĩ ndahĩtithia ngamenya atĩ tiwe kana ngagwĩta rĩtwa rĩene. Ona ndirĩ ndageria. Bwana asifiwe sana. No ũngĩra mũndũ ũguo nĩ ekuga anga kĩrĩa anga nĩ mũwaine. Oneo mangĩruta ũira moige tũtiũwaine. Oneo mangĩruta ũira moige hihi tũtirĩ tuonete na tũtirĩ tuona na we nĩ ekũmenya no nĩ ũmenye ndiramũmenya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ kĩrĩa ndĩrabatara nĩ roho wa Ngai andongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndirabatara gũthiĩ kũũria Lil Timothy Njeri wa Gakubia no. Rĩtwa rĩu ndathoma nĩ rĩiganu, rĩandĩkaga thithi. No ũcio nĩguo tungata okorwo mũtirĩ mwamenya na kũu nĩkuo kũrĩithia. Atĩ ona ũkĩhihi ũguo nĩ ndamenya mũhihĩri ũcio nĩ wa mwana wakwa wa kĩroho. Ndirabatara mbica cianyu, ndirabatara roho wa Ngai andeithie. Mwathani arogocwo. Ona nĩ mũndũ ritũ no mũcirie nĩ tũwaine. Na Nancy Wanjikũ.
no Ngai nĩ mũtugi. Rĩrĩa Ngai witũ tarĩ kũrĩ andũ mokire kuma USA makiuga atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda gũthima Bishop kana nĩ egũtũmenya, magĩũka kũrĩa Gĩthũrai Njatha-inĩ na makĩngora mũthuri na mũtumia, na rĩrĩa mangorire Roho wa Ngai akĩministera aya nĩ ageni na wĩ kĩgeranio-inĩ kana nĩ ũkũmamenya atĩ nĩ ageni kuma kũ. Ngĩthiĩ Mwathani arogocwo, Bwana asifiwe sana. Akiuga ameni, ngĩmũria tarĩ ng'ania tondũ thauti ĩyo nĩyo twaragia nayo thimũ-inĩ, ati bata wa kwĩrigithia ariũ na ithe witũ. Tareke ngwĩre niĩ ndĩrigithagia hoi ya Saitani makĩhũra thimũ. No nĩ ũrona no ũkamenya no nĩ divine. Ndakuonete kũ no mũrata na mũndũ tumĩranĩtie ngoro nake ũtungata-inĩ niĩ ndingĩkwĩrigithia, na mũtumia wakwa nĩ mũira ũguo. Akĩnjũria atĩrĩrĩ wamenya nakĩ? Ngĩmwĩra ndakũmenya na thauti tondũ nĩ twaragia nawe, niona ndĩ toro ngĩhũra thimũ nĩ menyaga ũcio nĩ ng'ania. Ndĩmũĩ makĩria ma ũrĩa mũngĩciria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tuthiĩte kũndũ maita mana ũkagweta mũndũ rĩtwa ona mũndũ akamaka. Alafu reke ngwĩre ti andũ aingĩ a Rũraya makoragwo na ndirangacu haha, na ndirakiuga Kenya nĩ tũgacenjia ndira nĩ rũraga ũkona karatũ gaka nĩ ndĩkonete butiki cia gũkũ gakuo gaka ona yo gakĩihũrĩria nĩkĩ we na wenda gũtinda ũkĩheo maũndũ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na arĩa makĩrĩ gũkũ Kenya ũmenye aingĩ ao nĩ tũũaine, ũguo ti aingĩ ageni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanehenie roho-inĩ mũtheru wa Ngai, ndũkanehĩngĩce na ndũkanathiĩ ũtatongoretio nĩ Roho Mũtheru. Tarĩu nĩngenaga mũno nĩ tondũ ũrĩa twananyitwo ũgeni kũndũ kũrĩa tũthiaga, tondũ na inyuĩ nĩ mũtũheithagia gĩtĩo tuoka kũrĩ andũ anyu, nĩ mũtũheithagia gĩtĩo mũno. No nĩ kũrĩ magongona tũtathiaga ndũgecirie atĩ tũrĩũkaga hau atĩ hĩndĩ ciothe we maandĩko moigĩte tũthiĩ mũciĩ ũrĩa ũrarĩrwo, tũtiĩrĩtwo tũthiĩ mabathinde hau ũnyite mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthikagĩrĩria mũgambo, nĩ ndetwo gũkũ batiĩ nĩ gwĩka atĩa, nĩ ikinya rĩrĩkũ batiĩ nĩ gũkinya. Mwathani arogocwo. Ũguo ngwĩciria andũ aya Ngai nĩ maiganĩra na moria twagaga kuga nĩkĩ. Tũtiagaga kuga nĩ tondũ wa kĩ, ona ithuĩ ririkana tũrĩ andũ na nĩ muoyo tũretha, na nginya onacio me hau ti kandi metĩtwo nayo na mokĩte kũrĩra kũhingia kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ twathire kũndũ kũmwe na Reverend Rachel twakinya, mwanake ũcio atuona akĩũra ona anyitagĩrwo bara tondũ ararigwo atĩrĩrĩ andũ aya rĩ kaĩ gũkĩmera mami witũ nĩ akuĩte moima moke ona ndĩ mũcirika wa online. Na kũrĩa kũingĩhia maũndũ nĩ tũtũmanaga nĩ tũmĩkaga sure nĩ twatũmana. No reke ngwĩre athire na magũrũ, no nĩ acokirie agĩkĩgĩrwo tu akĩrĩra arĩkia kũrĩra rĩ akiuga nĩ ndahotwo nĩ wendo wanyu, Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ndona atĩrĩrĩ mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ nĩ mũngĩkuĩte nĩ mũrathiĩ kwa, tũtingiugire tondũ tũroigĩte nĩ kanitha ĩrathiĩ, na ithuĩ tũrĩ kanitha wa Mwathani. Na tondũ nĩ tũramenya mũndũ nĩ akoragwo na mĩhang'o mĩingĩ ihinda ta rĩrĩ, tũtingĩtuĩra mũndũ na tũgũthiaga ũmũthĩ tondũ nĩ tũrona hatirĩ handũ hangĩ tũkuonera kanya. Ũguo na tũrahoya rũtha nginya kũrĩ inyuĩ, mũigua tũtirarĩ kuo rĩ, mũtũhe rũtha. Bwana asifiwe sana.
kai numa mwali andũ a Ngai nikatukinyia hau ndeto ici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndona message mwena nyingĩ na Ngai amũrathime. Nĩtũmwendete na ti wendo wa ũhinga. Nĩ wendo ta ũrĩa Samuel aririe ũhoro waguo, na nĩtũkwĩrwo maandĩko marĩa hau harĩa marĩ. Samuel kwĩ hĩndĩ arũthĩrĩirie kĩrĩndĩ ũguo akĩmera, niĩ ndirĩ ndoka kũrĩ inyuĩ na njĩra ya ũhinga. Ndirĩ ndoka kũrĩ inyuĩ nĩgetha ndĩmũtunye ndegwa cianyu. Ona indo cianyu ona ndirĩ ndamũhe ũhoro wa maheni nĩgetha ndĩtongi. Kũu nĩ tũrĩmenya Grace Mwaũra tiga kũmaka. Njũĩ harĩa worotithĩtie we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ tuoka kwanyu na njĩra ya ũhinga na tũtigoka. Na tũtigoka kũrĩ inyuĩ na njĩra ya maheni. Tũroka kũrĩ inyuĩ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Tũtikarũgama haha kana tũikare thĩ haha tũmũhenie twĩna project thĩinĩ wa kanitha tũtarĩ nayo. Tũtingĩtĩkĩra. Mathani arogocwo. Tũtingĩmũrĩra ng'ũrũ atĩ rĩu tuona handũ hega ha kũhotithĩria ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩigana gĩkũrũgamĩrĩra kĩrĩa gĩkũruta, reke kĩrũgamĩrĩre na ũhoro ũcio ũigane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ngĩthiĩ kũndũ ta mũrata ndũngĩũrio nĩ mũndũ. Tũtingĩikara haha kwaria maheni igũrũ rĩa Ngai ũrĩa twendete. Tũtingĩhota. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tũtingĩtĩkĩra ũhĩngĩcwo nĩ mũtumia, nĩ mũthuri, nĩ mwanake, nĩ mũirĩtu, tũtingĩtĩkĩra. No wendire kũhĩngĩcwo kũringana na level ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo kĩroho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndirikanaga he my cousin ũmwe ũrĩa wanyandĩkithĩtie wĩra cooperative na Ngai amũrathime, Mheshimiwa Karanja Cotha. Kwĩrĩ mwandutĩire wĩra handũ ndarĩ nginya ngĩmaka tondũ ndieciragia nĩ ũndũ mwega ndĩreka. Na ndigũkũhitha reke hũthĩre kiugo kĩu. By then ta mĩaka 10 mĩthiru nĩanjĩhokagĩra mbeca nyingĩ na akandũma kũndũ na mbeca nyingĩ. Na by then mũndũ aikũnengera 500,000, 300,000, milioni atĩ ke ũthiĩ wĩkĩona nona nĩ ũndũ mũritũ. Rĩmwe nĩoririo nĩ mũthuri mũrata wake atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wĩhokagĩra mbeca ici ciothe nũ? Akĩmwĩra nĩ my cousin, nĩ my first cousin. No mwĩhokagĩra ciake. Akĩmwĩra ũyũ ona ndoĩ kũiya na ndangĩhutio na ciringi na angĩhĩtia arute 1,000 ũguo. Tondũ mũndũ nĩagĩthiaga akagĩa na bata. Egũka njĩre mbeca-inĩ ici ciaku ciuma ciringi 200,000 no rĩu nĩ ciringi 1,999. Nĩ njoire 1,000. Ndathi ndarĩa chips cia kĩbaũ. Ndathi ndanyua soda ĩrĩa nene ya Fanta. Ndendete soda ya Fanta mũno. Heho. Ciatigara ici. Na ti hĩndĩ ciothe nĩrenda kũhũthĩra onokorwo nĩ 200 akamenya no hũthĩra na nĩnjũĩ kũhũthĩra mbeca. Kĩrĩa njĩkaga ndĩrahũthĩra kĩrĩa okorwo kũndĩhaga 5 rĩ ngamenya gũkĩrĩhwo maigana 2 kana 3. Bwana asifiwe sana. Ndũkanende kũiya kĩndũ kĩa mũndũ. Ndũkanende kũhenia ndungata ici cia Ngai nĩgetha ikũhũthĩre na njĩra ya mawara. Nĩ ũgwati. Nĩ ũkũninithia kanitha wa Ngai. Ndũkanende kũgemereria maũndũ matarĩ ho. Bwana asifiwe sana. Onawe kũrĩ ũrĩa ũrutaga wĩra wĩhokeke.
family-inĩ yanyu wĩhokeke, tondũ kwĩhokeka ariũ na ithe witũ nĩkuo kwagĩte nginya thĩinĩ wa makanitha-inĩ. Na wona andũ amwe matekwĩhokerwo igongona moko-inĩ mao nĩ ũici na maheni na ũru wa ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩagũteithia kũhe wĩhokeku, na niĩ nginya wĩhokeku ũcio nĩndĩwonete gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa tũrutaga wĩra nao. Aingĩ ao nĩehokeku, atĩ mũndũ ona angĩthiĩ atigie ciringi 10, tondũ nani ndiarĩire ciene, okaga na rĩthiti, ndatigia ciringi 10, ici nĩcio ndarehe. Na gũtirĩ ũndũ ũngenagia ta ũcio, mũndũ gũcokia cenji ya maciringi, tondũ nĩwe ĩhũthagio. Ten bob 2, kwani kona nini? Ucio nĩ ũici. Nĩtuonete mbegũ ĩyo ĩkĩmera thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Kwĩhokeka, kwaga kũhenania. Tũngĩathire na taxi ndĩhio 400, ndirĩ ndongerera noti, kana ngera mũndũ wa taxi andĩkane 4,000 kana andĩkane 2,000. Na andũ matũrĩte monete ta ndĩ mũritũ, ndirĩ ndongerera. Ici rĩthiti. Bwana asifiwe sana. Na ndakoragwo na ihinda rĩa kuongerera. No kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtiretĩkĩria ũiye. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ũraria ũhoro wakĩo gĩtingĩtĩkĩria ũhenanie. Ndũkanahenanie, ndũkanaiye kĩndũ kĩa mũndũ. Reke ndige gũthugundĩra Jane Kamande kĩũndũ gĩa kũmũhũrũra atĩ nĩgetha ndĩmwĩtie mbeca ũtonga wake. Aria ũhoro ũrĩa wĩ wama. Ũkũ nĩ magongona ũraruta magongona ũrĩa magĩrĩire, na ũtarĩrie mũndũ ũrĩa magĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Tũtikanatongorio nĩ indo ici tondũ nĩ ithiraga. Nĩ ithiraga. Kwĩhokeka nĩ itunda rĩega. Kwĩhokeka nĩ ithaga ona rĩgũkenagia wĩ wiki nyũmba. Ũkaiguaga ona ndũrehũga. Taito tũrĩingĩri tũmĩkawa tũtũ tũnini mũno, ithuĩ tũtirĩ twakinya level-inĩ ĩyo ya kũingĩra rĩngĩ tũmĩkawa tũkoroge wega thĩ. Ũingĩra gũkona andũ nĩ moima, na rĩngĩ nĩ gatubia wĩ ũthire kũnyua. Tarĩu harĩa haitũ gathanjĩ nĩ tũingĩraga na tũkanyua gacai ingĩgũrĩrwo nĩ my brother. Ũkona andũ nĩ mamaka, karigũ kaitagĩrĩire kũingĩra handũ haha. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũrĩ na wasiwasi wa atĩrĩrĩ, gũkũ kwĩna mĩkora ĩnjetereire, ũtakĩ kĩndũ kĩa mũndũ njiĩte. Kwĩrĩ mwe twaingĩrire na mũrata ũmwe witũ gwĩtwo Manyarĩ handũ na hau haitũ. Ũkona andũ maramũcũthĩria ndirica-inĩ, ta mũtagĩrĩirwo nĩ kũingĩra hau. Ngĩmwĩra ũngĩcoka itũra rĩa kwanyu tiga kũneneha kũrĩ andũ arĩa wakora kũu. Rĩrĩ itũra kĩhumo gĩaku kĩngiuga wĩ mwĩtĩi ndũngĩtobora. Kĩhumo gĩaku kĩiga wĩ mwĩnyihie na wĩ mũrathime nĩ kuongerereka wongererekaga. Bwana asifiwe sana. No tigũkinya kũu ũkambatia ngari ici cio Stephen Mũguti nĩ waigua. Tũkĩmageithio na mageithio ũguo. Mageithio wega nĩ andũ a Ngai. Acio nĩo megũkwanĩrĩra. Na menye nĩo mamenyire Jesũ nĩ araringa ciama Kaperinaumu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai atũhe roho wa kũnyiha. Na Ngai atũhe roho wa kwĩhokeka. Nĩ mwaigua andũ a Ngai. Nĩ mwaigua andũ a Mwathani. Haya. Nĩ mwaigua andũ a Mwathani. Kwĩhokeka nĩ kĩndũ kĩega. Na nĩ ithaga rĩega mũno.
nituonete maundu maingi muno utungata-ini uyu. Last month ni kwari mutumia waikaririe andu thi handu akiambia kuheana uhoro wa Reverend Rachel na Bishop John Githire. Aria heaga ri makimwira na riu ri uhoro cio ni watuhe ningu kugurira ranji tuikare thi handu twarie wega. Andu aria moi kunina ngui andu aria mahegwo na wakimera muthenya muna mugoka handu hana mwarwa ithe itu cia gitwita agitwira hihi nitu ni mukoragwo na said you tight no ni gumis kumugurira lunch he no ndirenda kumenya tukiigua na Ngai ni aratwita handu hau ritu akigira mundu rita riake o mundu rita riake nake muheani wa uhoro agigikinya oke akirira nji akirwo utarite ngimeno ri ya terere ri rugano ruria watuheire mweri 4 ri mweri 4 ri tacokera andu aya meiguire na watuheire na andu aya kinyi na nyui kai mutoi itheru kamutoi itheru ndukata cia Ngai ni andu aguikarira thi ngwendaga kunina uhoro ucio ndukanagerie ndui no urahe uhoro ndui no urera ni twakenirio muno ni mutumia ucio na tutiejeire ithe tutire thina mekugaga atia wa tutiendaga kumenya uria kaingi na kaingi andu maroiga ni tondu wa utungata uyu tutingiendwo ni andu othe ni twathire handu hangi na Reverend Rachel mutungatiri ungi akiaria makio ni ndaigua Theophilus no kuma umuthi ona ni handu hangi hana ni haha Njiro tukiamura kiaya gia kanitha wa Njiro no kuma umuthi tondu ndamuona na ndona nginya moving out ni nguthi gucoka kumuthikiriria ndiri ndaigua na ndingirigithia no karoro kono mundu ucio ngoro yake ni mahatiri ndaiguite na hatiri ndu wata gwiciria wikaina muno. Bwana asifiwe sana. Ndukanae gwitugiria mundu na mwari wa ithe witu ndukanae kuinenehia. Bwana asifiwe sana. Ndukanae kuorota tondu ndwikiri orota. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri andu megukwaririria uru megukwaririra uru na kuri andu megukwaririra wega uturite umitwo thutha ni ikundi igiri kia gugucambia na gia gugwaka. Kwa hivyo simama imara, rugama wega ta mundu wa Ngai utegwitigira na ndukende kumenya uria andu maroiga wethi na mbere uthiite kuri ruta wira wi mwihokeku wihokeke tiga gucenjio meciria ni mundu ati akwira ni mukuiya mbeca cia taxi ni mukuiya mbeca cia photocopy iyo iragurwo kwanyu ya wabici. Asa wacha wihokeke na mbeca ciaku kirio nona giaku nikio kirathime. Mwathani arogoco. Ngai witu ni mwihokeku na tondu ndimwendete ri nikimuona tukiaria na inyui tondu turi arata na ni wega ni tondu wa undu ucio na ni mwagiriru muno maundu-ini mothe. Haya twithini wa kuguririo ari na ithe witu na ni tuguthoma no korwo ni laini igiri no ni nguhoya Ngai muno atwitikirie na tuhe thabari njega kuma rucio twacoka ri ni tukumwira muthenya uria tugucoka. Ihunjia iria igwikirwo haha cia gucokera no mwandikire producer witu Jose Gatelu ni kuri andu marikوstaga kihunjio kina mahoya ma hwaini na ma rucini no mutikoime woro-ini tondu tutire kuo. Ngai ekuo tugutigarwo mutheru kigongona-ini
Bwana asifiwe sana. Na tondu ni ihinda rĩa mahanda nĩguo ngwĩrire, na nĩ njũĩ ihinda rĩa mahanda nĩ rĩrĩ ruo na nĩ rĩrĩ mathĩna maingĩ. Wona twaimagara twacoka tũtigĩakĩaria maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Tũtiumagara gũthiĩ kũhurũka tondũ tũtingĩmwĩra nĩ kũnoga tũrĩ anogu. Rekei tũthiĩ tukahurũke twathiĩ wĩra. Sawa sawa. Maandĩko thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2 ngwendaga gũcoka na thutha hanini nĩ tondũ wa mĩario ĩrĩa yothe twaria. Tũthome thĩinĩ wa kamũraini ka 2. Nĩwona ũguo hana, Ngai nĩoĩ ciĩko ciaku, na ndũrĩ wona kĩndũ ũgwati ta ciĩko icio ciaku igĩtua gũthario nĩ Saitani. Acitharagia na ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, na acitharagia na kanua. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Nĩwona ũguo hana, Ngai nĩoĩ wĩra ũrĩa ũrutaga mũritũ. Ngai nĩoĩ wĩra ũrĩa ũrutaga mũritũ. We ũguo hana, Ngai nĩoĩ wĩra ũrĩa ũrutaga mũritũ ũrĩa ũmwĩgiĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩwona ũguo tariĩ, Ngai nĩoĩ ũkirĩrĩria waku. Ngai nĩoĩ kana wĩ mũkirĩrĩria kana ndũrĩ mũkirĩrĩria. Ngai nĩoĩ kana wĩ mũhurunji. Nĩoĩ nĩ kũrĩ andũ mahetwo kĩheo gĩa kwaga gũkirĩrĩria nĩ ngoma na kĩnyariraga nginya wĩra wa Ngai. Tarora kwanyu mũciĩ, mũciarĩtwo mũrĩ 5 kana mũrĩ 3 na nĩ mwĩũĩ na nĩ mũikaraga thĩ na inyuĩ sister ũcio ũngĩ mũkera na ng'ania witũ kaĩ ndarĩ gũkirĩrĩria ĩ. Bwana asifiwe sana. Ni kuandika date Stephen Muguti. Tutarudia somo la Akanu Academy in Joshua. Ni kuandika. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jose, unaandika hizo program venye wanataka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩoĩ ũkirĩrĩria waku ũrĩa ũtariĩ nginya no tungata-inĩ ũyũ. Ngai nĩoĩ ruo rũrĩa ũgeragĩra thĩinĩ wa ruo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai nĩoĩ. Mungu anajua. Bwana asifiwe sana. No, Ngai nĩoĩ kana nĩ wĩyũmagĩrĩria nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩake. Ngai nĩoĩ kana nĩ wĩyũmagĩrĩria nĩ tondũ wa wĩra wake. Ngai nĩoĩ kana nĩ wĩyũmagĩrĩria. Ngai ũyũ nĩwe ũĩ kana nĩ ũnogaga nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wake. Nĩkĩo ndakwa tũgũcokera raini ya kerĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2 raini ya kerĩ, nĩgetha twĩkĩrane hinya ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ gwĩ kĩndũ kĩagĩte gatagatĩ-inĩ ka arĩithi nĩ ũkirĩrĩria, na nĩ manogaga narua mũno. Nĩ manogaga narua mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ. Ngai nĩoĩ ciĩko ciaku na wĩra waku mũritũ. Ngai witũ nĩ aũĩ. Ngai witũ nĩ aũĩ. Wĩcirie producer wakwa nĩ arathiĩ akĩroraga akĩonaga maũndũ marĩa mũrakuo ũkandĩka handũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ. Ngai nĩoĩ kana wĩra ũcio ũrutaga no ũcio wĩraga andũ nĩ mũritũ kana nĩ mũritũ. Tondũ rĩngĩ nĩ kũhenania mahenanagia. Nĩ mawĩra-inĩ mũritũ. Tondũ ndĩraririe na atungatĩri kĩndũ ta wiki 2 ũguo thiru, ndĩramera mũmenyerere mũno. Tondũ thikũ ici nginya acirika marenda kũhũrĩrwo mbica gĩtĩ-inĩ kĩa mũtungatĩri akĩhenia andũ. Nĩ niĩ ndĩ haha, nĩ niĩ ndigĩtwo haha. Tina wĩra mũritũ mũno tondũ nĩ niĩ ndigĩirwo wĩra nĩ my bishop.
na nĩ maheni nginya ũkamaka ũkarigwo Ngai ũndũ ũyũ umĩte kũ na nĩ wega kũ prepare andũ a Ngai tondũ Saitani nĩ ehĩtĩte ũkirĩrĩria waku Ngai nĩ aũĩ kana wĩ mũkirĩrĩria kana ndũrĩ mũkirĩrĩria nĩ ũĩ kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ aigana na nĩ ũĩ mwanake ũrĩa mũũru mũno kwanyu rĩu ta kĩnjĩre atĩrĩrĩ ũcokete ũkanengerwo kĩrĩndĩ rĩ kĩa andũ hakuhĩ 100,000 rĩ atĩ nĩ kanitha ũratongoria rĩ ũreciria andũ acio matihana kũu kwanyu ũguo kũhana nĩ kũrĩ andũ oru nĩ kũrĩ airĩtu oru materĩkaga nĩ kũrĩ atumia oru materĩkaga nĩ kũrĩ athuri na anake oru materĩkaga no ũkirĩrĩria waku wĩra-inĩ wa Ngai Ngai nĩ aũĩ Bwana asifiwe sana wĩra ũrĩa Ngai akũhete Ngai witũ nĩ aũĩ Bwana asifiwe sana andũ aingĩ magaga irathimo nĩ tondũ wa kwaga gũkirĩrĩria ũkagerera njĩra itarĩ ndũgũte ũkaga kwĩhokeka na kĩrĩa kĩnini ũrona Mwathani arogocwo nĩ ndakwĩrire nĩ harĩ ũmwe twatũraga nake twatungataga atinagia kĩrĩa atinagia kara ya kacuku kĩrĩa kacuku karĩ kamũkebe kau ka white kĩrĩa gatinio wega gatumithia sati agekĩra rĩmwe ndakorire akĩhunjia handũ ngĩrigwo atĩ mũtungatĩri ũrĩa ndamuonete kũ ndiramenya nĩ mũcirika ena upenia nena nguo ciothe njĩri ngĩrigwo Ngai ndamuonete kũ mũndũ ũyũ nĩ mũĩ ndingĩmũrithia ũkũ nĩ ũkirĩrĩrie na tiga ũguo oigire ndona mũtungatĩri wakwa nĩ amenyire ndĩ gũkũ anyuma thutha na ningĩ rũgama ngĩtheria ngĩma ndikũmenyaga wĩ gũkũ niĩ ngũkaga mabata makwa na ndũkũnjĩrĩte wĩ gũkũ na ndiatigĩrĩire wĩna nguo cia ũtungatĩri akĩrĩa ndĩrahumbĩrĩirwo ũtukũ ĩ kwĩna nduma gwakwa teyangĩtemwo ngingo wĩra ũyũ wĩ mbara reke ngwĩre na rĩu ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ Jesũ oigire mũndũ wothe ũrerirĩria ũndũ ũcio ũnjĩkĩraga hinya mũno no rĩu thĩna nĩ angĩ gũgĩtũmwo nĩ roho mũũru tondũ wa kiugo gĩkĩ kĩritũ kĩa Ngai na nĩ ndarĩ na ũhoro ũcio wa gũkora andũ marakwĩhithĩra mwena ũyũ ũkoimĩrĩra mwena ũyũ ona harĩa mũtumia ũngĩ ndakorire akĩhunjia haha Kĩambu ena kanjũ no ũcio twamũkorire na Reverend Rachel ahunjĩtie na rĩu ithuĩ tũtiamũtũmĩte ũira wa ma arathiĩ na rĩtwa ritũ hunjagia kũrĩa Theophilus ndĩ under Bishop John Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Reverend Rachel Wangarĩ wa Kuria wa ũkaigua wagwetwo handũ na andũ makwĩna ũkĩhĩtũka rĩ aya na nĩguo nĩwona rĩu reke ngwĩre Diviners nĩ aritũ ariũ na arĩ ithe witũ na ndakwĩrire me ũgĩ wa haha na ndũngĩmaruta harĩa marĩ kanua-inĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku yes na agacoka akĩhiũria ũguo mũtumia ũcio akoiga ona ndona ndungata cia Ngai gũkũ nĩ ndona ndungata ciakwa igĩũka kũrora kana no ndĩraruta wĩra rĩu ũgwĩka atĩa na nĩ haha Kĩambu thibitarĩ-inĩ thoko-inĩ na rĩu nĩwe mũtũmire ngĩgeria kũrora kana nĩwe wĩragwo ũndũ ndikana no igĩrĩrwo kĩgenyo ũkona tarĩ ma ndambirie gwĩkunya Gĩthirĩ Mwathani arogocwo he mũndũ ũratũmĩte ira hihi ũrariganĩrwo ndĩrĩ Reverend kana nĩ ũramũhete marũa akĩnjĩrĩria ona ndĩndona Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tondũ ũira wa marahunjia kiugo kĩa Ngai nĩgetha mwĩrĩ wa Kristo ndũgaconorwo ũrabatara ũũgĩ mũingĩ
waigua iguru rikiaria na rigitumana rikiuga ndukagutherua totia ngukurehera andu a mithemba yothe mutikagutherua totia mwathani arogoco ukoria Ngai mwathani ono ndikagutherua totia woi ono ria wikirire nginya kara ya kacuku haya nginya ukamaka ona rĩo kuonaga tarĩo matumire na matiũraga gũtirĩ ndatũngana nake akĩũra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkirĩrĩria wĩruo wĩra-inĩ wa Ngai. Reverend athekagĩrĩra mũndũ ũkaigua ũkona no nĩ ekaga wega tondũ nathekerera nĩ menyaga ngoro yakwa nĩ yacokwo nĩ thayũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũkirĩrĩria wĩna ruo ũkĩroraga ũkona biũ mũndũ ũyũ nĩ aramicirĩria andũ a Ngai na nĩ Ngai ũkũreheire na Ngai nĩ akwĩrire ndũkagũthe haha ruo totia ciana ici, ciana njega, ciana njũru ciothe ci moko-inĩ maku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona nĩngũkiuga ũtareke ciaragũi kusiria mama igire muhujie no thina okay ona thina ti kuhujia ta kuga ndomitwo guku ndiratumiro ni ngania no kera Ngai mithengio Mwathani arogocwo na kuri yo angiatungatiria nene muno 9 mathire makihenanagia Reverend ni aheane mwaki ni kurutengera na kuruta igongona ria gukanja gikuo ni wira winokiriria murito tini aheane mwaki ni muiguire ina gukambiriria kwana ta kungitangathwo na ndari handu ari na rithe witu ari angene guthi kuhenania na guku Kitale gwa Selina na kuu mbere na kuu Bungoma na kundu kungi kuingi twahurirwo thimu nĩ mũthuri ũmwe mũrata wakwa ũkoragwo na kuu twahoyagĩra mũgũnda wake atunyĩtwo no nĩ anjĩra ona nĩ ndambire gũthekerera Reverend. Halo ndĩrenda kũmwĩra atĩ wona mwarĩkia moima njukua-inĩ rĩ ũmũthĩ hĩndĩ ĩyo rĩ tũtuma njukua-inĩ nĩ ndathondekithia sapa mũkũrĩa gwakwa na nĩ ndatayarisha mũtu ũkariga ũyũ mũthuri aroiga atĩ atĩ ukamba kurora thimu ndaguthaitha bishop ndukae kurega nĩ ndona mũtumia waku harĩa nekirite nguo ngimwĩra mohorere mbica ũndũmĩre oiga nĩwe Recho wagĩthire wa ala mũrahunjia kũ crusade ĩkũ ĩna ng'ania wa ng'ania ĩ na ndaguthaitha tondũ njũĩ no nginya ũkorwo nĩ ũmũrehete ndamũthaitha mutigathi gukoma mukawa ndina mucii ni haririirie nginya handu ha gukoma ukariga kwate hindi twi haha Ruiru ndio na kugwetera kanyama no raria tuthukuma ukaigua tongithii Kitale yo ri nyama yo na mang'uri ucoke itu ndumweyoke ni ukiririria urabatarania wĩra-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkirĩrĩria na kũngĩ nĩ ũthekaga mũno no ũkona andũ nĩ Ngai mendete ũgwĩka atĩ Ngai witũ nĩ arĩ tha
nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ ona ũkirĩrĩria waku. Mwathani arogocwo. Mũthuri agagũthaitha agakwĩra niĩ ona nĩ ndoima harĩa ndĩ na nĩ ndaturia maru ona okorwo ndũranyona na ndaikara ngĩkũroraga ũke tũrĩe gũkũ gwakwa capa. Ndakwĩra ndũngĩũka na gũkũ mbuko mũcoke mũtuĩke atĩ mũgũkoma mũkawa nĩ twarega ona twerana na thuria. Ũkarorokera Ngai nĩ thengiũ Mwathani. Tũgĩtũmĩrwo mbica tũkĩmwĩra ithuĩ tũtihana ũguo, ithuĩ tũrĩ ereru hanini. Aya, Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ ereru, ũrĩa nĩ mũirairũ. Akĩnjũrĩte Bishop Roigate. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwona gũkũhũrĩra video call kũrĩa tũrĩ, ithuĩ tũtiũĩ nĩ andũ marahenania na marĩtwa maitũ. Na reke ngwĩre mũgambo ũcio tu ndiekĩkire rĩngĩ. Ningĩ nĩ kwambĩrĩria kũhera. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ũkirĩrĩria ũyũ nĩ ũrabatarania wanaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ eterera gũkirĩrĩria. Gĩa na gũkirĩrĩria. Kwĩ hĩndĩ twaheanaga iratũ mathukuru-inĩ ma ciana cia ndigwa. Tũhetwo nĩ Kamau wa Hadi na mũirĩtu wetagwo Wambũi. Na ndĩracokereire Cũcũ Monica rũgano rũu. Ngĩta atungatĩri ngĩmera iratũ ici nĩ nyingĩ. Thiĩ mũciĩ fulani wa ciana cia ndigwa na ũthiĩ mũciĩ fulani nawe ũthiĩ mũciĩ fulani na mĩciĩ ĩyo yothe ũririkane nĩ tũthiũrũrũkĩte na Reverend Rachel. Na tũgathiĩ tũkoya mũciĩ na ciana na tũkamenya mũciĩ wĩna ciana cigana na tũkaiga record. Andũ 8 a mbere gũtirĩ wahĩtũkire kĩgerio na nĩ atungatĩri. Mathia magoka. Nĩ ndĩrathire kũrĩra ndũmĩre Bishop Mwathani arogocwo. Ngai akũrathime na gũkĩ. Nĩ wamenya program ĩno nĩ biũ ũyũ nĩ Ngai gũkorwo ũkĩheana iratũ na mĩtu na mbembe. Ũngĩkaigua wamba kwambarario wĩcirie kerĩ. Mwathani arogocwo mũno ndungata ya Ngai. Nĩ tũrathire kũrĩa ũratũtũmire gwa ciana cia ndigwa thukuru ĩyo. Na nĩ tũroire list ya ciana. Na tũrakorire list ĩyo ciana icio rĩ nĩ ciana 156. Gũtirĩ thukuru ya ndigwa ĩrĩa yakinyia ciana 156. Na kũu rero 156 rĩ nĩ ciana 28 ciekuo. Okama atũrenda iratũ cigana 156 nĩcio ndĩronire ngũtwara kũu. Na marakenire. Ihoya rĩrĩa mararingithirie ihoya mũtungatĩri niĩ ndĩrambĩrĩria kũinaina. Bishop tamakani ũgũthiĩ kũraihu ũkamwĩra atĩrĩrĩ andĩka hau ũrenda iratũ 156 na namba ciaku cia thimũ na kĩbandĩ na iratũ ũrenda no stamp ngũhũra. Akoya ndĩrenda igana rĩa 56 ciana kũrĩa thukuru mũna nĩ igana rĩa 56 na akandĩka na agacaini na ngahũra mũhũri na ngaiga ũka wĩ mwega ĩ Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrathire kũrĩa ũrandũmire na ndĩrakora ciana icio ciĩkuo nĩ ciana 90 na icio kũu nakuo rĩ gwakorwo nĩ kuongererwo iratũ 50 nĩ ciana 60 nĩ ciana 30 nĩguo nĩ ciana 96 aiaiaiaia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andĩka haha nĩ ciana na thukuru ũrĩa ĩtagwo na rĩtwa rĩaku na namba cia kĩbandĩ. Ũmwe tu nĩwe waririe ma. Ndĩrathire Njirũ
ndirakorire ciana 18 ciana very needy na kuni ndikwenda gutwara indo sitapeleka kwenda tuthie nawe na mam muthie mukone mumenye uria mugwika tondu iratu ici naitingi mateithia tha ici naitingi mateithia irio ndikwaria uhoro wacio no ndakwira atiriri ta mwiharirie ituthie mukeonere na maitho manyu haya riu ugakiruta iratathi ukanyitithania ukaruta photocopy ukamwira akumaima 156 tanyitithania na iratathi riri uthii uthomere haria ukeundehere report akarora kona he bishop confirmed kwina ciana 36 na nie kuheanite 156 cia koimeria Ngai atangikuhe ugi no kiririria wira-ini uyu ni ukumes kanitha Ngai witu ni mwihokeku makihenania ngimaka kiuria kai twithire kwino nginya gwa ciana cia ndigwa no kurahenanirio ungiaga gukiriririo gikia iratu icio cirunje bara na mituyo na bebe no tondu niwe wititwo na niwe wina ruo rwa kigongona kona no ukiriririe Bwana sifisa ugo maheni macio tinde mambiriria ni ukuhurirwo thimu na ni ukuhenio na ni ukwirwo maundu maingi Sauli yako ukidanganyika Sauli yako no ni wega ni tondu aria maheraga makoi woi ni ndirahingicirwo hanini Ngai tu ni mwihokeku ni njui ciiko cia kuona wira waku muritu ona ukiririria waku na ngamenya ndungihota kuiguana na andu oru ona aria metuaga atumwo na tio aria metuaga atumwo ni waingi Maria tukatelu airini tiga komaka ni Ngai Ngai yao ni henanagirio Bwana sifiwe sana ati kuiguana na andu oru na aria metuaga atumwo na tio ni wa maroririe ugikora ni amaheni Bwana asifiwe sana na ti maundu maingi maturituhagira ari na rithe witu mutakoragwo muguriire iroto-ini mutakoragwo muonetie cioneki-ini andu aingi aria Ngai witu amoragiria na iroto gukoragwo kuri kuritu tondu urotete niguo no ndungitaukwo na tini ndimwirite murote ni niwe ukaigua George Kiarie ni arota arehe kiroto metha-ini ugakiringithania na Ken Moderitu ugakiringithania na Peter Kamau Peter Kimani ukira Ngai ni thengio mwathani ugakoraga gatagati-ini ka andu 12 marota kiroto giki ukiwonwo ni Ngai ugacoka ningi hari ukiandika kiria gia kanitha Ngai tu ni mwihokeku tene ndagwita no ni ngukurehera andu aritu andu mehithanitie metuaga atumwo na tio metuaga hoyaniri na tio metuaga arathi na tio metuaga nabii na tia nabii metuaga ni maihuranagia na roho mutheru no tiguo ariu na arithe witu tiguo matihuranagia na roho mutheru umenyera ndukae guthario meciria maku ubrainwasho weherie nduria ui no nduria witikitie wambirie kurumirira mundu wina mwiri na thakame tondu ucio niguo urituria munene muno ariu na arithe witu Mwathani rogoco ari ni acokerio ni Rebeka wa Muira kuma Kawangwa Rebeka ni eruta oiga ti Mwathani rogoco Ngai witu ni mwihokeku nao aria metuaga atumwo na tio ni gwati ndurona kindu gwati ta mundu tari na roho wa kunyiha na ta mundu tari na roho wa gwathika
ndathiaga muno. Mwathani arogocwo. Utungata-inĩ o wothe Lea Kamau ũratungatĩra Ngai akũhe roho wa gũkũrana nĩgetha ũrũgamie kĩgongona. Na nĩnjĩraga nginya atungatĩri akwa, ndũkanareherwo kĩroto nĩ mũndũ ũrũgame nakĩo kĩgongona-inĩ. Amba ũtuĩrie ũhoro harĩ Ngai. Tondũ no ndeherwo kĩroto kĩa Lea Kamau. Twanakora nĩtũmecire kũndũ kũingĩ. Nĩ kũreherwo iroto nĩ acirika ũgaciyũkia. Kĩroto nĩ kĩega, kĩoneki nĩ kĩega, no nĩ kĩambaga gũthuthurio na gũkĩhoerwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaiguana ndungata cia Ngai. Atĩ nao arĩa metuaga atũmwo na tio nĩwamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni. Nĩwamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni. Nĩ kũrĩ andũ megwĩtua mĩganda mĩega mũno na mĩndugu mĩega mũno, no nĩ kũmenya maramenya level yaku ya finance. Agwĩtia ngiri ndũkaga, akamenya nĩ gũkũ brainwash, agagũikĩria roho wĩ gĩko. Jiadhari sana. Wĩmenyerere mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Rĩu ũrahenio nĩ kũnyiha, ũrahĩngĩcwo nĩ kũnyiha. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ ũragimara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũrĩ ũragimara, ndũrĩ ũrahota kũgĩa na stamina cia kwĩrũgamia. Ngai witũ arotũhotanĩra, ariũ na ithe witũ. Ũkaga hau ũgetwo mamu thikũ igĩrĩ, no nĩ gũthimani ũrathimani. No ndakwĩra mamu Ngai akũrathimĩte we. Mamu, Ngai agũgũtwara kũraihu. Ĩndĩ ũkorwo ũkire kũu kanitha-inĩ ũcio ũrĩ Canada, Lea Kamau. Tondũ nĩwe kairĩtu ke harĩa karambararia moko wega mũno, karathathaia Ngai, hinya wa Ngai ũkaharũrũka. Ona ũgakora mĩndugu ndĩrahinga ritho wega. Nĩtũrabatara roho wa gũkũrana nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Na ona warekererio, Ngai akũhe ngoro ya gũkirĩrĩria. Ngai akũhe ngoro ya gũkirĩrĩria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoria rĩkĩo, to kĩu gĩtingĩkũhĩngĩca. Na wega wa Ngai ũkũigane. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie mũno. Waigua ũhoro menyerera kũhiũha kwaria. Bwana asifiwe sana. No waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Nĩtwaiguanĩra ndungata cia Ngai. Ngai ndakĩmũrathime na mũgĩe na ũtukũ mwega, na mũgĩe na ũtukũ wĩna kĩrathimo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Bye bye. Tondo nĩguo toga
cia thino ametetaga na motoka idieliria Zayuni kunekwa matona igai maiganirwo ni kunyugo na thina wari rugendo-ini. Theophilus TV.